Thukuru-ini wa mathomo ma maabitha a ruhonge rwa borithi ya wathani mwena wa Embakasi nikuo ruhonge rwa borithi rutabanĩirie igongona rĩa kĩririkano kĩa maabitha 29 arĩa makuĩrĩire wĩra-inĩ kuma mweri wa 11 mwaka mũthiru, mĩhang'o ĩrĩa ĩterebetwo nĩ minista mũnene na mũrũgamĩrĩri wa ministry ya ũgitĩri Musalia Mudavadi. Famĩrĩ cia maabitha aya arĩa matũnganĩte na ikuũ ciao kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ manyitĩtwo ũgeni gwĩkĩra ũira, marĩtwa ma endwa ao magĩkĩrwo ihiga-inĩ rĩrĩ rĩa kĩririkano, no kũrĩ amwe nĩ ũndũ ũrurumũrĩte kĩeha. This marks the 6th days commemoration since 2019 when the government introduced this event. Last year we lost 29 officers in line of duty. Ndũmĩrĩri cia maabitha anene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri nĩ igathĩrĩirie na njĩra nene wĩrutĩri wa maabitha aya na makamatambũra ta njamba nĩ gũkorwo mehothete mĩoyo yao kũgitĩra bũrũri. Our befitting tribute is to honor these heroes and heroines for their courage, selfless service and ultimate sacrifice to make Kenya a better place for all of us. Famĩrĩ ici itigĩtwo nĩ endwa ao nĩ makeneire ũnyitĩrĩri ũrĩa mahetwo nĩ rũhonge rwa borithi, no makahoya maheo ũteithio makĩria wa motaro kuona ti thabarĩ hũthũ. Tukuwe na patron katika every county so that wanaweza kusikiza matakwa yetu na mahitaji yetu, na pia tukuwe na counselors. After umepatwa na jambo kama hili, at least tukuwe na mtu anakusaidia kiakili because grieving it's hard. Na kĩrĩa ingĩũria nĩ mathiĩ na mbere noguo na mateithĩrĩrie families iria cihutĩtio nĩ ũndũ ũyũ na motaro ona kinya na maũndũ mangĩ. Rũhonge rwa borithi rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka mũtaratara wa watho ũrĩa ũkũhotithia kũmba kĩgĩna kĩa mwanya kĩrĩa kĩrĩhotithagia kũnyitĩrĩra famĩlĩ ici gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere, kuona amwe a maabitha aya matigĩte ciana nini. We are also committed to establishing a Veterans Endowment Fund. A bill to this effect is in progress. We have also so far done well. In 2022, within the security sector, we were able to employ 6 widows and 3 orphans. Right now, there are officers in active duty within the security service, within the National Police Service and the prison service. Gwĩkĩra marĩtwa ma maabitha aya 29 makuĩrĩire wĩra-inĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ihiga-inĩ rĩrĩ to njĩra ya kũmaririkana tu, no nĩ hamwe na kũmatĩa nĩ ũndũ wa wĩrutĩri na wĩheani wao harĩ gũtungata bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Embakasi, Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.